Hena iheo cia haha igĩrĩ, na gĩkĩ kĩmwe nĩ gĩaku, na kĩu kĩngĩ nĩ kĩa mũhunjia. Ĩĩ, ĩĩ. To nginya ũkĩhingũrĩre haha. Eh, No rĩrĩ, hakĩrĩ na kiro igĩrĩ kana ithatũ. Ndarigwo atĩrĩrĩ, kanyamũ kahana kaiga, no goe tarĩ kahũthũ ĩ. Warigwo ndagũrĩrwo iPhone 14. Na nĩguo itamĩendete nĩ kũrigwo ngũmĩhũthĩra ndĩ ha. Ndĩ ha. No nĩ mũgwetire kaya ũrĩ hakuhĩ. Ndĩ na nja. Eh? Ndĩ na nja. Nĩ harĩ reke ngwĩre nĩ harĩ mahoya ũngĩhoya ũpersist na kũhoya na kũhoya Ngai one atĩrĩrĩ ke ngũhingĩrie Ke ngũhingĩrie. Nĩ ũhingĩrio kĩrĩa ona he mũndũ ũngĩthumbũra mũno nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũthumbũrire mũno. Thank you so much. Eh, we ndũĩ nĩkĩ no wathi watumũra rĩ. Andũ aya nĩ mathumbũrĩte mũno. Yes. Twĩ Malindi, twĩ Saiti, twĩ ngari-inĩ, handũ hothe. Nginya finally kĩu ndamaheire magĩte. Nginya wona atĩrĩrĩ. Magĩte Tũkĩenda gĩakwa. kũrĩhio twĩ. Tũkĩenda kũrĩhio. Rĩu ona kĩgio kĩrĩa tũkũhete rĩu kaba ũtũhe kĩheo. Nĩ ũmenya ũguo nĩguo Ngai akoragwo ahana. Imagine. He hĩndĩ ũtuĩkaga mũgiri, mũgire kona, ah, ke. Nĩ ithuĩ twagia ndungata ya Ngai auga, "Ah, na inyuĩ Hallelujah. mũngĩmenya nĩ kĩĩ gĩkĩ." Aya. Wow. Ona hĩndĩ ndarũgĩra. Gaka ndũgathiĩ kũrĩa ũmũthĩ, o rũciũ. O rũciũ. Na nĩguo kena kiro. Eh, itarigwo atĩrĩrĩ, hii kitu ni zito sana. Kwani ni Rĩu nini? marenda kũmenya atĩ atĩ nĩkĩ kĩu kĩa hau thĩinĩ. Nĩ mũkwenda kũmenya? Mũkwenda kũmenya? Nĩ mũkwenda kũmenya? Wĩra iga nĩ mũkwenda kũmenya. We, niĩ ngakwa ndingĩhingũra haha. Thank you brother. Thank you so much. Ndakĩamũkĩra na ngatho God by the bless you way. so much. Ĩĩ ndakĩamũkĩra na ngatho. Mwathani nĩ twamũkĩra kĩheo gĩkĩ na ngatho. Na nĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ĩno yaku thĩinĩ wa Kristo Jesu. For us we never take anything for granted, O Lord. We take it as a privilege, my Father. Na rĩu Ngai nĩ twacokia ngatho kũrĩ we, even to our brother ũrĩa watuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Gũthiaga atĩrĩrĩ, nĩ ngũkwĩrĩte he andũ ũroraga ũkarigwo ũngĩmahe kĩ. Rĩu mũndũ ndũngĩmũhe mburoti, ndũngĩmũhe mbia. Eh, koguo rĩ, No no kona ngiri hau. No no kona ngiri. mũndũ angĩheana ngiri wana atĩ ũgũcoka ũmũhe Niĩ cigana na we kũrĩka no mwenyewe. ũkorwo nayo ĩ. Ũngerie. Rĩrĩ, thikĩrĩria tondũ mũndũ ũraheana ngiri wana atĩ ũngĩ 300 rĩ no ũrigwo we mwenyewe ũngĩmũhe cigana Na ithuĩ nĩgetha to we ũbundithĩtie tũkũruta wĩra wa Ngai Ngai akaruta wĩra witũ. Kaĩ gũthiĩ kũruta mbeca cia gũthiĩ kũhe andũ irio rĩ, ithuĩ ti kũruta wĩra wa Ngai. Nĩ kũruta wĩra Nake wa Ngai Ngai. akaruta wĩra Nake witũ. Ngai Nĩ akaruta to we wĩra wake. ũbundithĩtie. Rĩu nĩ Ngai waruta wĩra wake. Rĩu nake Ngai rĩ, nona rĩu nake Ngai rĩ, ithuĩ ndarutĩra wĩra ũyũ. Ũyũ nĩ Ngai nĩ Ngai warutĩra wĩra, rĩu aruta wakwa nĩ Ngai rĩu. Inegene rĩakinya mũico. Inegene rĩakinya mũico. Koguo onawe kĩu wendaga wendaga kwĩ Ngai rĩ, thiĩ na mbere na kũhoya. Ngai arogũtũmanĩra ũtukũ wa ũmũthĩ. Ĩni. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Egũtũma Jesu. mũndũ. Egũtũma mũndũ. na ehokeke Yeah. nginya gĩgũkinyĩre You know, Barothi he kiugo kana kamwe ga Sunday school karanjũria karanjĩria atĩrĩrĩ at when God want to bless you Ĩĩ. he said someone okay he ũndũ ndĩrekire karoka karanjĩra atĩrĩrĩ pastor akanjĩtaga dad dad if Mungu aga- if, want, if God want to bless you Eh. or to bless someone Eh. he use someone arauga atĩrĩrĩ andũ arĩa manatuo matuĩke kĩrathimo kũrĩ we Ĩĩ. matikananyitwo nĩ toro matagũkinyĩirie na matikanathiĩ amũkĩra ndigana wanyita ũndũ ũcio we ũguo ũtuĩkĩte kĩrathimo andũ aya matiũĩ mĩgũnda nyanyuki matiũĩ kũ nĩgetha ngai amarathime na mũgũnda aratũmire nginya nyingĩre na nyuki Ĩĩ. niĩ ndirathiĩte na Imagine. nyuki ndathiĩte na nyuki nginya ũrathiĩ Bantu Hotel, Bantu Hotel. ndathiĩte Mombathari ũrathiĩ Bantu Hotel Ĩĩ, nginya ũrakora mũthuri arethambĩra akorĩra thĩinĩ wa maĩ nĩakora ngũkũ ĩtahana ya John ngai arotema njĩra No wa ngũkũ, no wa ngũkũ, no wa rĩu rĩ andũ maroiga atĩ nĩ Bible Aca ti Bible. Reke- reke reke tũigananie na Bible ĩno Ĩ, nĩgetha by the way muone rĩ, kĩo. Ta rora. ta ngeci mwahota kũngeci mũndũ angeci right. Nĩwona citiganaine? Ĩ. Tena ĩno nĩ kiro na nuthu. Ĩno ũrona ũguo. Ti Bible. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũtikamake. Eh, Mũthenya wanyu wa kĩheo no ũrĩkinya. Ĩĩ, na no mũkehingũrĩra na inyuĩ Gĩkĩ nĩ mũmenye nĩkĩ. gitũ, tũkahingũrĩre mũciĩ. Ona o mo ihoya rĩrĩa marahoyaga. Yeah. Ĩĩ. So thank you so much.